Nditi na ndihũ cithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania thutha wa ithurano cia bũrũri ũcio kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ. No na bũrũri wa Kenya na Akenya tũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera tũrĩ haraya gĩthigithanio kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio. Kĩrumbera gĩkĩ gĩa Tanzania nĩ kĩrĩkĩtie kũhũra hũti gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria thoko-inĩ citũ. Gũkũ nĩ thoko nene ya Marigiti Nairobi kũrĩa macungwa, itũngũrũ na jinja cia kuma Tanzania cithamakaga, no rĩu rori ici citirahota gũthiĩ kuo kũgĩra indo icio. Indo citiroka ũrĩa cirokaga tene, indo cirokaga kwa ũingĩ mũno thoko, mĩrigo ĩrarĩ mĩingĩ, thaa ici gũtirĩ na mĩrigo. Hatupati machungwa, hata ukiangalia kiwanja kuna machungwa, na hapa hii kiwanja yote inakuwa imejaa, tumefika hadi kwa barabara. Ngari cia mũico irokire ira, ũmũthĩ kũingĩrire ngari igĩrĩ na tũkũ-expectaga cingĩre kuma ngari 10. Haha Marigiti ciũkaga kuma ngari 10. Gĩtũmi nĩ tondũ mũhaka wa Kenya na Tanzania ndũratatĩka nĩ ũndũ wa ngucanio icio, na onawe ndũngĩgeria gũturia kuo na ngari yaku. Tunaona hata hakuna magari, magari ni chache, ya mizigo hazifiki. Kwa hivyo hata sisi tunaogopea, tunaogopa kwa sababu ya usalama wetu na usalama wa magari. Macungwa kũratuĩka nĩmo mathirĩte kaimana, na tondũ Marigiti nĩyo ĩcokaga kũgaĩra thoko ciothe cia bũrũri indo nyingĩ cia kuma Tanzania, rĩu haha nĩ harĩa ha ritho rĩrĩa rĩrĩragia iniũrũ. Thogora ũcenjetie mũno tondũ wiki ĩyo ĩrahĩtũkĩte tũrendagia na 150 jinja, na wiki ĩno tũrendia na 200. Bindisa rĩu gĩtũngũrũ kĩambĩrĩrie kũhaica tondũ tũretereire kĩambĩrĩrie kũgũa, no rĩu nĩ kĩambĩrĩirie kũhaica. Gũtironeka ta kũrĩ na kĩhonia kĩa naihenya tondũ ikinya rĩa Tanzania kũrenga mĩnyugĩ ya internet nacio ngũĩ igathũkia thitima, ngari cia mĩrigo iria igeraga ceceni-inĩ ya Namanga itirathũrimĩka. Nĩ ũgũtũ affect angĩ, na haha nĩho tũkĩrutaga kĩndũ gĩa kũrĩa o mũthenya, nona rĩngĩ gũkĩrĩ ũgũgĩũka atinde atarĩ na kanyamũ, ũrĩ ũgũka agũkua taya nĩ ũrona maikarĩte o gũkũ. Kenya irehaga indo ta mbembe, irio nyũmũ, maguta, garlic, mũcere, nyeni, nyanya o hamwe na ngwacĩ kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.